tũgĩthathaũra magathĩti. Haya, tukiambĩrĩria kũrora marĩa me ngathĩti rũcinĩ rũrũ thaa icio nĩ thaa ĩmwe gatigarĩ ndagĩka 27 mũthenya wa mũthĩ nĩ mũthenya wa kerĩ nĩ mweri 21 mweri-inĩ wa July. Tukĩrora marĩa mahetwo ũritũ karatathi-inĩ ka mbere ka ngathĩti ithatũ iria ndĩ nacio. Ngĩambĩrĩria na marĩa me karatathi-inĩ ka mbere ka ngathĩti ya The Standard. Bishane na President William Ruto ngathĩti-inĩ gacoke kandĩka panic in the valley. Ngathĩti-inĩ rĩga kwĩna kĩmako kĩrĩa gĩtagwo kĩmako gĩa gĩtevevo kũrĩ mwena wa Rift Valley. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩonekanĩte thutha wa ithurano iria irekirwo kũrĩa gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Karau. Nĩ kũratuĩka andũ arĩa makuhanĩrĩirie na President William Ruto nĩ kũmaka mamakĩte tondũ Karau nĩ ĩrĩkĩtie gũtũma ndũmĩrĩri ĩmwe nene mũno na Karau nĩ ĩtũmĩte ndũmĩrĩri nũmu mũno. Anga andũ arĩa me thirikari-inĩ na mũndũ arĩa makuĩrie President William Ruto rĩu nĩ hĩndĩ maragurumũka na magakora kĩrĩma anga nĩ kĩamehereire mbere matiretĩkagia kĩrĩma nĩ kĩritũ. No thutha wa kuona ũrĩa maũndũ marathire kũrĩa gĩcigo-inĩ kĩa Karau nĩguo maracokire kuona hatirĩ itherũ gũtirĩ na nganja. Gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩtakĩehereire na gĩkahutatĩra President William Ruto. Ngathĩti ĩrĩa ĩratarĩria nĩ ũndũ wa gĩthurano kĩu kwĩna panic, kwĩna kĩmako, kwĩna gĩtevevio na andũ arĩa me hakuhĩ na President nĩmambĩrĩirie kuga atĩ nĩmegũgĩkorwo makĩbangania maũndũ werũ tondũ nĩmona maũndũ ti mahũthũ ta ũrĩa maragĩciragia. Ngathĩti ya The Nation, ngathĩti ĩrĩa ũhoro wa untouchables. Neno nĩ mĩkora na njangiri ikoretwo igĩka maũndũ marĩa cikwenda nĩ tũkoretwo tũkĩona maũndũ me magĩkwo nĩ goons kana magĩkwo nĩ macangiri. Andũ nĩ makoretwo magatharĩkĩrwo me kanitha-inĩ, kwanona andũ magĩtharĩkĩrwo nginya me mathiko-inĩ, andũ manarutwo nginya kanitha-inĩ makahũrwo. Maũndũ ma magigi na maũndũ maya nĩ maracokire kuonekana gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa ũmbunge gĩa Karau hĩndĩ ĩrĩa kũrarĩ na ithurano. Na rita rĩrĩ njangiri gũkoneka nĩ ithiĩte na mbere na gwĩting'ũria, irokĩte na ngari cia goro igacoka igoka na mĩcinga nginya na tear gas. Ngari nĩ cionekanĩte wega nginya ngari gũkoneka ĩmwe nĩ ĩretanio na mũmbunge wa kũrĩa mwena wa Kiambaa. No ngathĩti ĩno roiga ayanga nĩ andũ magĩkoragwo mahetwo rũtha rwa gwĩka maũndũ maya nĩ untouchable, atĩ maũndũ maya nĩ mekĩkire thikũ inya nĩ irĩkĩtie kũhĩtũka, no gũtirĩ mũndũ ũrĩa ũretwo nĩ borithi gũkorwo akĩandĩkithia ndũmĩrĩri. Ona MP ũyũ ngari yake ĩkĩonagwo wega maũndũ-inĩ maya ndarĩ aretwo gũkorwo akĩũrio ciũria ona kana kwandĩkithia ndũmĩrĩri. Na nĩkĩo ngathĩti ĩno roiga angaya nĩ andũ mahetwo rũtha kuma o kũrĩa igũrũ, tondũ ndũngĩnjĩra matihetwo rũtha na matiragitĩrwo angĩkorwo nĩ megwĩka maũndũ ta macio monekanire kũrĩa Karau atĩ andũ moimĩrĩte gũkorwo magĩikia kura, andũ matarĩ na mahĩtia. Njangiri nĩ igũka ikamahũra ikĩmarathũkagĩria rithathi cia biũ, na ũhoro ũcio rĩu ũroneka nĩ ta ũrenda ũthiĩ ũguo ũthire na ũriganĩre. Tũkaheo ng'ano iria cia kawaida atĩ ũthuthuria nĩ ũrekwo, no tũtũraga twĩragwo ũguo maũndũ magagĩcoka gũthiĩ mahwererekeire. Rũgano rwa page 1 ngathĩti-inĩ ĩyo ya Daily Nation. Ngathĩti ya People Daily, ngathĩti ĩno raiga meet Gachagũa's political generals. Ngathĩti ĩno raiga aya nĩ andũ arĩa manyitĩrĩire mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua nĩ general ciake cia mbara. Na ngathĩti ĩno raiga aya nĩo marathiĩ na mbere na kuonania atĩ nĩ marũgamĩte kinyi nake. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩragweta andũ ta John Methwe, gweta Karũngo wa Thang'wa, Njũnyũ, Kamau Mũrango, Jerry Maina, James Gakuya, Major Don, Wanjikũ wa Mũhĩa, acio othe na angĩ aingĩ nĩ maragwetwo nĩ ngathĩti ĩyo ya People Daily. Gĩthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya ngathĩti-inĩ ya The Standard na itakinyĩte ngathĩti-inĩ ĩno. Kĩambĩrĩria na ngathĩti ya The Standard. Gĩthurano gĩa Karau kĩnarĩ kĩa andũ a gĩcigo gĩkĩ moimĩrĩte nĩgetha makorwo magĩetha MP wao mwerũ. No ngathĩti ĩno raiga gĩkĩ nĩ gĩthurano gĩtararĩ oro ũguo tu. Igũrũ wa ũguo gĩthurano gĩkĩ gĩa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Karau nĩ kĩrekire ũndũ ũngĩ makĩria. Gĩkĩ nĩ gĩthurano kĩratũmire ndũmĩrĩri ĩmwe nene mũno ya gĩũteti, na ndũmĩrĩri nĩ kũroneka rĩu nĩ ciambĩrĩirie kwamũkĩrwo kũndũ gũtiganĩte. Ngathĩti ĩyo nĩ roiga atĩ gĩthurano gĩkĩ kĩa Karau nĩ kĩrehete kĩinaino na gĩkarehe gĩtevevio kĩnene kũrĩa mwena wa Rift Valley. Andũ arĩa makuhanĩrĩirie mũno na President William Ruto nĩ gũkiuga nginyagia President we mwene gĩthurano gĩkĩ kũratuĩka matirakĩrora tarĩ gĩthurano gĩa gĩcigo kĩmwe tu kĩa ũmbunge gĩa gĩcigo gĩa Karau. Matirarora gĩthurano gĩkĩ tarĩ o gĩthurano oro ũguo gĩa gĩcigo gĩkĩ kĩa Karau. Kũrĩo ĩno nĩ political alarm. Aya nĩ andũ marona haha hena kĩũndũ kana hena mũkana umĩte gĩcigo kĩa Karau. Marona ndũmĩrĩri ĩrĩa yumĩte kũrĩa Karau tarĩ mũkana mũnene na mũkana mũrũmu wa gĩũteti. Wikendi thiru andũ arĩa makuanĩirie na President kana tũgĩaru na President matongoretio nĩ mũnene wa ũtungata wa mũingĩ Felix Kosgei nĩ maracokete na mũciĩ na maracokete ihenya mena kĩinaino. Gũkũ nĩ marathaithaga andũ a rũrĩrĩ rwa Gĩkalenjin makamarĩria na rũthiomi rwa makamera metĩkĩre kuumĩra kwĩyandĩkithia ta aikia a kura, tondũ atĩ President nĩ ang'etheirwo nĩ kĩrĩa maroigaga nĩ ũgwati mũnene. Maroigaga kana ngathĩti ĩno roiga atĩ ang'etheirwo nĩ ũgwati monumental, atĩ nĩ ang'etheirwo nĩ ũgwati mũnene mũno hĩndĩ ĩno aretha tamu yake ya kerĩ. Haha hatikĩrĩ nganja ciho. Kura yothe ĩgũgĩkorwo ĩkĩoywo ĩgũthiĩ gwĩkĩra thirikari hinya kana ĩkorwo ĩrĩ kura ya gũthiĩ gwĩkĩra mũng'ethanĩro hinya. Gĩkĩ nĩkĩo kĩũndũ kĩerũ kĩrĩa gĩgũkorwo gĩgĩcindanĩrwo na thirikari. Ngathĩti ĩno roiga
Atirere tikagia gicigo kia Mount Kenya ne guthie githiete na ndumiriri iratumitwo kuma kure mwana wa Alkarau niyo iratumite andu aria me thirikari-ini mokire toro uria marari na matige kwihenia riu mone ni maundu ni maritu gikira uria mbere mareciragia maundu na giko me maritu gicigo-ini kia Mount Kenya matireciragia maundu ni maritu na gikiro ta giki riu hinya wothe wa githirikari gathitio ni roiga urarorio hari maundu mothe megie wandikithia wa aikia a kura tondu ni mamenyete haha niho maundu maricoka gutuika ni megucindanirwo na gathitio ni roiga uri ohoro wa wandikithania wa uikia wa kura ugugicoka gutuika nditimuna no nene muno mbere ya githurano kia mwaka wa 2027 tareke nguhe tweno wega tolera tario ne gatheti ino ya The Standard kwina kimako na kigagayo kinene muno kuri aria meuga wothe thirikari-ini thutha wa uhotani munene wa kiama kia DCP kuri mwana wa Karau kuratuika ni undu wa kigagayo giki kinene kuri mwana wa Rift Valley atongoria riu amwe ni mambiriirie kuona moimirira ma Karau tari warning kari mukana munene na makambiriria kuona uria maundu mahana mbere ni mareciragia maundu ti maritu uguo no riu ni mambiriirie kuona ndumiriri ati ni tumitwo kuma mwana wa Karau na magacoka kubuka kana ndumiriri koibuka ati maundu matigikoretwo mari mahuthu kiria riu kuratuika kimahahurite muno kana kiria kimamakitie muno ni gukorwo ati Karau na gutinoneka kirari gicindano kia UDA na DCP kurera gwati ciama ici cieri ni igakorwo igititimuna no Karau ni iracokire kuonania gitirari gicindano Karau ni UDA irathiite guthikwo Karau ni UDA iracokire gwikwo thoni nene muno nikio kwina kimako kinene ati ona giki gitirari githurano ni kiama kia UDA kirathiite kuhunyurwo githurano giki gia Karau nego tumete kugena mwana huko mweru wa gisiasa na muno kuri atongoria aria makorogo me hakuhi muno na President William Ruto riu ani mambiriirie kuga tu ati kiria kingi mahonokia no wiyandikithia munene wa wikia wa kura na nikio mambiriirie mihango ya kuiguithia andu aria mamanyitaga bari makoro makiyumiria na metikire kwiyandikithia ta aikia kura mihango eno ya guthaitha andu muno kuria President ena mwihoko gatheti no raiga mihango eno ni yambiriirie mageria-ini maya mero Felix Kosgei munene wa utungata wa mwingi ni arahanyukite na mathaithana kuria andu aruri rwa Gikalenjin metekere kwiyumiria na meyandikithie ta aikia kura na kamera meyandikithie ta fujo irio njira imwe tu iria ingionekana oyo ngiguna President William Ruto Kosgei ni aroiga ati kuria icagi-ini andu mamenyane jirani mundu amenye jirani yake na teo mundu amenye mundu wothe wa family ukinyitie miaka ya wikia wa kura na mundu ucio ndeyandikithitie na aroiga gutikage mundu orona umwe ukurekwo ikare oguo ateyandikithitie no aroigite ati gutiri nginya mundu umwe oguo takara ugutigwo na thutha andu othe no nginyagia makoro makiyandikithia na koiga giki nikio kiambiriria gia kurira President William Ruto aroiga no muhaka andu makoro magitikira kumira nigetha meyandikithie ta aikia kura ati haha niho marikoro na kanya ga kuhonokia matanya ma President William Ruto matamu ya keri Kosgei aroiga ati colleges no mwaka makoro makiyandikithia na njira nene muno nigetha makinyie namba na aroigaga mangihota no mende gukinya namba ta iria cia gicigo-ini kia Mount Kenya na arera andu arurire rwa college ati nio me muhari-ini wa mbere wa kuragira President William Ruto na haha no nginyagia te President William Ruto akorwo agithie tamu yake ya keri na ndegwikorwo agikinyaniria matanya mau angikorwo andu arurire rwa college matigwikorwo magitikira kumira kwiyandikithia ta aikia kura Kosgei ni aroigite kuna ati ni kindu kiria kingi gigwikorwo gigiabata muno gwoka ni maundu ma kuriira matanya ma President William Ruto MP wa guthukio nake witagwo Jackson Kosgei ona kenerigite he ndumiriri itumitwo ni githurano giki kirarikire kurika kiumia githiru gia Karau na aroiga ati ino ni ndumiriri toya Karau ni ndumiriri wega yumite gicigo-ini giothe kia Mount Kenya na aroiga ati ino ni ndumiriri mamiamukirite na matigokorwo makioya ndumiriri ino na uhuthu Kosgei aroiga ati gicigo kia Mount Kenya riu ni wega gikinyirwo ni ndumiriri ona kiaroigire Mount Kenya ni irwo ni matuma ndumiriri na ithue ndumiriri ni mera ni twamiamukira na ni arikia gukinya one Kosgei uroigaga ati Mount Kenya ni atuma ndumiriri na ithue ndumiriri ni atukinyira na ndumiriri ni twamaiyukia ni aramakite muno akiuga ati thirikari ni iraitite indo ciothe kuria wana wa Karau na nima thirikari ni iraitite mbeca na igacoka ikahuthira indo cia mamilioni ma mbeca iria iraheagwo ta iheo kuria andu a Karau no riu magacoka kumakati mundu wa thirikari ona indo ici ciothe itwaritwo gicigo kia ubunge gia Karau mundu urarugomete na kiama kia UDA ni guthinekanio na aracoka kuregwo na njira nene muno Kosgei ni rio arerite atongoria gi college maikare manyitanite na aroiga no nginya maikare manyitanite tondu thabari ni oneka ni nditu gukira uria mareciragiriria na aracoka aroiga thabari ino no erituhe one coke gutuika ni kurema agikorwo atongoria aruri rwa gi college matigũikara manyitanite me kindu kimwe no ndeto ingi ni iroiga ati
Atongoria gĩcigo-inĩ kĩa Rift Valley nĩ metĩkanĩirie makoiga matigũkorwo makĩaria ũhoro wa karaoke ng'ang'a-inĩ nĩgetha hihi mĩbango yao ndĩkoimbũke. Nĩ metĩkanĩirie matikwaria maũndũ maya ma karaoke ng'ang'a-inĩ, koguo marenda gũikara mahithĩte ndeto ici. No atongoria othe gĩcigo-inĩ kĩa Rift Valley nĩ maretĩkĩra atĩ Karau nĩ ithũkia inene mũno, na mano magacoka ona makoiga Karau to ithũkia ona nĩ ĩtuĩkĩte tarĩ igũtha. Kĩrĩa kĩmamakĩtie mũno nĩ atĩ mũndũ wao ona mbeca iria ciothe iraitĩtwo nĩ thirikari ona kura ndanakĩria 5,000 ararĩ 5,000 na gĩcunjĩ, koguo kura itinakĩra ũrĩa mareciragia atĩ nĩ egũkora kuhĩrĩirie mũno mũndũ wa kĩama kĩa DCP. MP wa Baringo North na ketagwo Joseph Makirap nĩ aretĩkĩra akoiga atĩ Kalenjin MPs nĩ moigĩte matigũkorwo makĩaria ndeto ĩno ya Karau mũingĩ-inĩ, megũkĩrora ũguo nĩgetha mĩbango yao ndĩgakorwo nĩ ĩkumbũkana kana nĩ ĩkũmenyekana. Na akoiga rĩu nĩ tũiguĩte na rĩu nĩ tũrĩkĩtie kuona na nĩ tuoiga atĩ ciaigana nĩ ciaigana, na ngathĩti ĩyo ndĩratarĩria wega, ndiugĩte aroigaga ciaigana nĩ ciaigana, nĩ ndũ ici aroigaga ciaigana nĩ ciaigana, no we aroiga nĩ tuonete na nĩ tũiguĩte, no rĩu nĩ twetĩkĩra atĩ ciaigana nĩ ciaigana. Makirap nĩ aroiga gĩthurano gĩkĩ kĩrarĩ gĩa Karau gĩcoketie meciria ma gĩthurano kĩa mwaka wa 1995. Gĩkĩ nĩ gĩthurano kĩarĩ gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Gĩbĩbĩri hĩndĩ ĩrĩa President Daniel Arap Moi arũmithirio biribiri ya Kanogo, na Makirap akoiga rĩu onao nĩ ihinda rĩkinyĩte makorwo makĩbanga mĩbango mĩerũ ya gĩsiasa, tondũ nĩ mona maũndũ ti ta ũrĩa mareciragia, nĩ mona maũndũ nĩ kũritũha maritũhĩte. No nĩ aracoka akoiga atĩ ndarĩ na nganja President William Ruto nĩ agũgĩkorwo akĩona wathani wa itĩna rĩa kerĩ. Onake nĩ aroigĩte atĩ andũ ao no wega makorwo makiumĩra meyandĩkithie na njĩra ĩhana tarĩ ya munĩko, na koiga macibũ no nginya makorwo makimateithĩrĩria kũrutũrũra andũ othe nĩgetha andũ makorwo magĩtĩkĩra kwĩyandĩkithia ta aikia a kura. MCA wĩtagwo Sam Rorien wa wadi ĩtagwo Torioko nake aroiga Karau to kũhotwo tu marahotetwo. Anoiga atĩ rĩu Rift Valley nĩ yamũkĩrĩte ndũmĩrĩri njega, ndũmĩrĩri ĩtarĩ na nganja ĩrĩa ĩtũmĩtwo kuma gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, na akoiga onake atĩ nĩ macoketie meciria ma ũrĩa maũndũ mahanaga hĩndĩ ya Moi. Ũyũ Rorien nĩ aroiga atĩ Moi nĩ ekĩte maũndũ manene ma kũrehe maendeleo gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, nginya kwamũra vice president atatũ kuma gĩcigo gĩkĩ kĩa Mount Kenya, na atĩ Moi ekĩte maũndũ macio mothe nĩ acokire kũregwo biũ na agĩcoka kũingatithio nĩ andũ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Aroiga Moi nĩ ekĩte maũndũ na akamũra anyinyi ake atatũ kuma gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, no ekĩte maũndũ macio mothe andũ gĩcigo gĩkĩ kĩa Mount Kenya no macokire kũmũrega, na aroiga meciria mao nĩ gũcoka macokete o ta hĩndĩ ĩyo yarĩ ya Moi. O ũyũ Rorien nĩ aroiga tha ici we arora thĩna ũrĩa warehirwo kana ũyũ thĩna wothe ũrehetwo nĩ ũndũ ũrĩa wokire ũndũ wa gĩsiasa gatagatĩ ka President William Ruto na Uhuru Kenyatta. Rorien nĩ aroiga atĩ rĩu no kĩrimũ gĩtarona Mount Kenya atĩ nĩ ĩrorete kana ĩkarora gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 ĩtarĩ na President William Ruto, na koiga mena mũnyaka atĩ message ĩno kuma gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya nĩ yatũmwo wega tene nĩgetha mahote gwĩbanga. Aroiga gũtirĩ mũndũ no akorirwo nĩ mũndũ mũkĩgu ũtarona Mount Kenya, nĩ arega President William Ruto, na koiga andũ othe nĩ marona Mount Kenya gathi mwaka-inĩ wa 2027 ĩtarĩ hamwe na president. No akoiga mena mũnyaka atĩ ndũmĩrĩri ĩno ya Mount Kenya nĩ matũmĩrwo gatene, tondũ matũmĩrwo gatene nĩ mekũhota gwĩbangania wega. Rorien ũyũ ndoiga nĩ MCA no reiga atĩ athikĩrĩria wega President William Ruto nĩ okĩrĩirwo na njĩra ĩkĩrĩte tu ũhoro wa maũndũ megiĩ thirikari na maũndũ ma kĩũchumi, na akoiga atĩ kĩrĩa marathoma nĩ atĩ ũyũ ti ũhoro wa siasa, atĩ ũhoro ũyũ nĩ ũkĩrĩte wa siasa. Arageria gũtua maũndũ marĩa president arakorwo akĩonio gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya atĩ nĩ maũndũ makĩrĩte maũndũ ma gĩsiasa. Owe nĩ aracoka akoiga atĩ gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 nĩkĩo gĩgakorwo kĩrĩ gĩa kanu mũno thĩinĩ wa history ya bũrũri wa Kenya. Noiga nĩkĩo gĩgakorwo kĩhana ithurano iria ingĩ ciothe itagakorwo irĩ cia kinya, na koiga mwaka-inĩ wa 2027 gĩgakorwo kĩrĩ gĩthurano kĩa Rift Valley ĩkĩng'ethanĩra na gĩcigo kĩa Mount Kenya. Mũndũ ũmwe we ũrahũthia ndeto ici hanini nĩ Oscar Sudi, no hihi ona agĩthiĩ na mbere na kũhũthia ndeto ici harĩ o maũndũ aratũhitha. No Sudi nĩ aroiga Mount Kenya ndĩrĩ na kura nyingĩ ũrĩa Rigathĩ wa Gachagua akoretwo akĩgeria kuonania. Gachagua nĩ akoretwo akiuga gĩcigo kĩa Mount Kenya kĩna kura itanyihĩire mirioni 7 na kura ici ciothe igathiĩ gũkorwo ikĩingatithia President William Ruto. No Sudi aroiga macio nĩ maheni, akoiga mwaka-inĩ wa 2022 andũ a gĩcigo kĩa Mount Kenya maheire President William Ruto kura mirioni 3.8. Sudi nĩ aroiga ona ũngĩya kura icio cia gĩcigo kĩa Mount Kenya wongerere kura cia Gĩkũyũ iria ikoragwo mwena wa Naikuru na mwena wa Laikipia, ona no uge ona kura iria ciĩ Kiambu, na Kiambu nĩyo ĩkoragwo na ũingĩ wa kura, na no wongerere nginya kura iria njerũ irĩkĩtie kwandĩkithio. Aroiga nĩ kura 522. Aroiga kura icio bado ciothe itingĩkinya kura mirioni 7 ta iria Gachagua akoretwo akĩgweta. Ona nĩ aroiga gĩcigo kĩa Mount Kenya gĩtikona kura ikĩrĩte mirioni 4 tũgĩkinya gĩthurano-inĩ gĩkĩ kĩa mwaka wa 2027. Koguo mũndũ wetwo Oscar Sudi nĩ arahũthia maũndũ maya na koiga gĩcigo kĩa Mount Kenya gĩtirĩ na ũingĩ wa kura ta ũrĩa Gachagua akoretwo akĩgweta. No nake Professor Gĩtire na Ituri nĩ mũtaaramu wa maũndũ ma gĩsiasa,
Ni aroiga ateti no kurora mararora ogwati kuri President William Ruto na njira imwe no agacoka agatariria ogwati ona uria munene kuri President nduroima kuri ateti aroiga ogwati kuri President William Ruto ni kuma kuri Kenya kawaida aria marakarite ni undu wa maundu gukome marito na Kenya aria makoretwo magiteta na aria marakarite ni undu wa garama nene ya muturire na ituri aroiga andu ni arakaru na ati na andu marakarite kundu guothe bururi-ini na andu marakarite undu umwe na koiga thina ati ni wiganaine na ugacoka kaiganania marakara ma andu othe koguo ogwati ona ndurima gicigo-ini kia Mount Kenya wika ati ogwati oroima kuri andu bururi-ini wa Kenya aria marakarite ni undu wa maundu gukora matirathie wega na ituri aroiga ni uhuthu mathabu mage kabira ona matigakorwo nimo magatuithania githurano kia mwaka wa 2027 no ukorwo andu makoimira guikia kura kuringana na uria matindikitwo ni maundu na mathina maria makoretwo menamo na ituri arera president oe githurano gia karao tari githomo athondeke kuria hititie na muno hingie ciraniro ciake no ti kwambiriria kuga ati gicigo giki ni kiandega tondu no gwikorwo maundu maria maronekanire karao no maundu maria mangicoka kuoneka icigo ingi kuria andu marakarite ni undu wa maundu gukorwo me marito niria keri ateti anene kuma mwana wa Rift Valley maroneka magithaitha ikia akura imwe kwa imwe wa mbere ari President William Ruto mathiko-ini maithe wa Davis Chilchil ona kene imirite guthaitha andu agwake amaragiria na ruthimi rwa Kalenjin na agikinya handu kumathomera akiuga ati ni mamutiganeirie ni undu wa kwaga kwiyumiria na kwiyandikithia ta ikia akura hindi o President oigite ati Kalenjins makinyite milioni 1.8 matiyandikithitie ati ona amwe ni makinyitie miaka matiyandikithitie na noigite ni kuri andu angi 500 makinyirie miaka ya woi wa ifade tene no andu aya nginya matire moya ifade ogwo andu aya matire meyandikithia ta ikia akura President hidio no igite uria akoretwo agithie guthaithana na guturiria ndurire ingi maru nigetha imuteithiririe ati nareka maundu maya tondu andu agwake ni mamutiganeirie ngathiti ino kohiga negukire na kimako kia haho ni kuri na kimako gia tete na kiugungwa ni undu wa githurano kiria kirekekire kuria mwena wa Karau na githurano giki gikorwo ni gitumite ndumiriri imwe yambiriirie kuinainia muno ateti aria mehakuhi muno na President William Ruto turi o hau he kindu kingi kiroimirire kuria omna wa Karau na kio giki ni kiundu ona kio gikuhana gikuhaura kamiti ya ithurano kamiti ya IEBC kiundu giki ni kiria kiretwo urangiri wa kura ateti muno na ateti a mung'ethanio ni maroiga uhoro wa togwikia kura ni maroiga uhoro wa urangiri wa kura nigetha kura yothe coke gutuika ni atarwo uria yagiriire giki ni kiundu kironekania na njira nene kuria mwena wa Karau no tukiuma Karau giki ni kiundu kuratuika nginya riu kiambiriirie kugwetithanio na ithurano cia mwaka wa 2027 urangiri wa kura kuma tene ni wira urutagwo ni agents a ciama na o wira uyu no urutagwo ni aria metagwo independent observers gutigira githurano ati ni kiri na uma na waraganu na makorogo makirora uria githurano kirekithio kuma haria ha gwikia kura nginya haria haricoka gutuika ni hatarwo na nigetha moimirira macio macoke gutuika ni megutumwo no tha ici urangiri wa kura ndurerwo tu ni uhoro wa agents a ciama haha ni muingi uroiga ati ugaikia kura na o marikia gwikia kura makoiga no makarangira kura ciao uguo niguo kuronekanire na njira nene kuria gicigo-ini kia Karau andu kuria mwena wa Karau maikirie kura na makirega kuinuka makiuga mekuinuka kura ciarikia gutarwo na makiuga ni kura ciao marageria kurangira guku Karau muingi guo mwene nginyagia no athurimaga ngari iria ciothe ciingiraga thiini wa polling station na mathurimaga nginya ngari cia borithi makiuga ati ni monaga kana ni moi kwari na mibango ya uici wa githurano giki kundu kumwe muingi ni wonekanire ukihingurithia nginya ngari ya borithi kwira borithi mahinguranie mihuko yao nigetha mone ni kigi thiini nigetha gutigacoke gutuika ni gugukungio materials cia githurano kungi na kuone ngari cieragwo itigukorwo igitikirio gukorwo ikiingira polling centers ngari ikerwo cikare oro haraya mundu urenda kuingira aingire na maguru nigetha ndagakungie wara na gutwara indo cia githurano ucio niguo wari undu wa mbere undu wa keri wonekanire kuria mwena wa Karau ni uhoro wa andu gwicokaniriria kura na gwitarira kura ciao nigetha makorwo makiringithania kura ciao na kura iria igucoka gutangathwo ni kamiti ya IEBC andu taria mari ya kiama kia DCP ni matumaga moimirira live kuma thiini wa polling station na kura ona igitarwo andu amwe makoragwo me live thiini wa mitambo ya Facebook agents ni mekiraga results imwe kwa imwe o toria maundu marekika riu ni kuroneka gutiri uhoro wa gweterera kamiti ya IEBC nigetha yuke yire andu ati kura ni ciataranirio na icoke yuge maundu uria makinye andu ni kuroneka ni wira uyu mageretie kuyoera na moko mao na muno giki ni kiundu kironania wega ati andu ni makinyete handu magaikorwo ni manyihanyihitie mwihoko na ruhonge rwa bata ruhonge rwa IEBC o riria nginya honge ta cia borithi onacio ni ikoretwo igika maundu maria maratuma kuonanie andu a kawaida kana a Kenya ni marathie na mbere na guthirwo ni mwihoko wa honge kana institutions cia bata kawaida
Andu mabatie gukorwo magikia kura mainuke meterere kamiti ya IBC itare icoketwo tangathire no andu riu ni maroiga aca meguikia kura ciao macoke maikare hau nigetha marangere kura ciao itigacoke gutwika ni cia thoro kana ni cia yu guku karao mbere ya ceceni cia wiki wa kura kuhingurwo abitha ithurano ni mendagwo monanie wega ati box iyo gutire kindu githiini ni mendagwo monanie box iyo iri utheri gutire maratathi mambite kuhatirwo nigetha macoke mahinge box andu mambiririe uikia wa kura maundu maya ni monekanire karao na thaa icio maundu maya ni maragwitithio na githurano kia mwaka wa 2027 no na andu magithia na mbere kuonania kae matari na mwihoko biu na kamiti ino ya IBC oririkane kamiti ino ya IBC noyo ikinyetie andu haha kamiti ino ya IBC noyo ikoretwo igikinyia andu haha hagwiciria matingikorwo mena mwihoko wega nayo gicoka ngathiti-ini ino ya The Standard ciuria nene na ciuria nditono inathi na mbere kurio ciigie njagiri iria iratharikagira andu na njira nene kuria mwena wa Alkarao ni kuronekanire njagiri ciari na ngari cia goro ciumbikanitie mothiu na ici ni njagiri ciacokire kuonekana ciina mecinga na ikioneka ciina tear gas ni maundu mamakitie andu njagiri ici ni ciegangaraga na makari mairu muthemba wa SUV na ciathire itharikire aikia a kura oro uguo na ngathiti ino rega ici ni njagiri ciarathukagia live bullets ici ni rithathi cia kuraga andu na maya ni maundu mekikaga muthenya barigici borithi ya kawaida gutire andu monekire makigeria gwika kana undu monekire makigeria gwika no gwikara maikarire methuthanire nigetha njagiri ici itharikire andu na njagiri ici ithie na mbere na kwigarika nikio kiundu giki kina mathuguta ma muingi na andu ni marakarite na giki ni kiundu kionania ici ti njagiri oro uguo ici ni njagiri ciena ugitiri iheirwo kana ihetwo kuma handu heho njagiri ati ni ciarekeretio nigetha ikorwo ikigangara na kumwe ona njagiri ici kuratwika ni cionekaga ni ta kurangirwo irarangirwo tondu gutire mundu wakimoragia na imwe igacoka ikoima igatharikira andu na igeka oria ikwenda o tondu gukoretwo hindi ciothe kwagia na thariko ta ici gugikika borithi no kuga maroiga ati ni mareka uthuthuria munene wa DCI witagwo Mohamed Amin aroiga ati njagiri ici ni kwirwo makinya maria magirire ma kiwatho angiko ni kumenyeka no ici no ng'ano oroguo na matuhu akenya ni matwire maheagwo ng'ano ta ici magacoka maundu macio mothe makarekwo mathire oroguo guku karau ni kwaragwo ati ni kwareketio borithi ngiri imwe akugiria mitu ndigacoke gukorwo na mwegangaro toyu gwatwaritwo rori nya cia kumijia mai maria maruru maria makorwo na tear gas no njagiri ici ona maundu macio makiragwo meho no ciacokire guthie gutharikira andu borithi mahana tari eroreri mbere ya githurano Inspector General wa borithi Douglas Kanja oigite ati Karau gutwaritwo platoon nginya cia GSU no ona kwina platoon inya cia GSU njagiri igicoka gutharikira andu na njira nene muno koguo ici ni njagiri ironeka ni njagiri cihetwo ugitiri kuma handu heho na nikio ona thaa icio guo hihi gutarikwo yo makinya thikũ inya kuma maundu macio mekika ngithi na mbere na ngathiti ino riu kwina ndumiriri njeru ciekura igoti-ini nene cia uria arume atatu aria manyitirwo migwate na magicoka kwago ndumiriri cia uria aya manyitirwo umwe kuratwika arutirwo kinyothi-ini kuria mwena wa Umoja agikirwo mabengo na agicoka agithio nake na andu aria mamunyitite ni meitaga makoiga ni andu a borithi family ici ithatu cia igoti-ini kenda borithi marute andu aya ao me muoyo kana mari akuo aya mathite igoti-ini gwikia mahoya ta maya andu aya othe manyitirwo mbere ya maandamano ma gukorwo tukiririkana mwaka wa keri wa maandamano maria mari ma mbere ma Gen Zs na andu aya maritwa mao heano ni Michael Macmillian Kiari Hena Modoreto Evans Otieno Omondi mutumia wa Roleto Rosaria munyaroigite na maithori uria methete mundu wa kundu guothe mamwethete thibitari makamwetha njera makamwetha nginya moshari matire mamwona Rose nyaroiga ati kuri Juni 19 oro no imite nyumba na taritari akiaragia na thimu ambite kunegera mutumia wake mbeca nigetha akagure breakfast agicoka kuhurirwo thimu koguo oimire akiaragia na thimu yake na kuma hindi oimire ona nginyagia muthenya wa mothe ndari onekana nowe mutumia ni aroiga ona ndoya ati oro ndacokire mucii tondu acoka we ni acokire guthie wira thutha-ini ni acokire kuhurirwo ni andu marutaga wira na oro na andu aya mamuragia gitumi kia oro kuonekana ndanathie wira muthenya ucio mabiriirie kumwetha na hindi mabiriirie kumwetha niguo macokire magithie kurora kamera cia CCTV makiona oro akinyitwo ni arume atatu na makimwikira mabengo makiugaga ati ni abitha a borithi mamwikira ngari kuma hindi yo ndari onekana ona gutire mundu kuria ari gutire mundu kana emoyo kana ni akiuragirwo nyina wa Evans Otieno nake ni aroiga amenyire mwana wake ni munyite migwate kuri June 27 hindi ria ahorirwo thimu ni mwendwa wake na uyu ni mutumia muritu koguo nyina aroiga ahorirwo ni mutumia wa murio wake ario muritu uyu nake kuratwika ekirirwo nduthi-ini agithio nake kwari na nduthi kadhaa anyitirwo ni nduthi icio igicoka ikiumana na thutha igithie nake nginyagia muthenya wa muthi onake ndari aronekana Maximilian nake ekirirwo ngari-ini muthemba wa Toyota double cab yari njiro onake kuma hindi yo anyitirwo ndari amenyekana gutire mundu kuria aroririo ihinda-ini riu
kwena kiriga kia andu mugwanja monirwo moregitwo kure mwena wa Mwingi mere no yatetwo mukuruini hakwina Mwingi town mere yakorirwo kuratuika ni mureithia wa mahiu handu hetagwo Nguri Mang'ere abire kuigwa kihera kinene muno ona necirite nyamu ikwite athie kurora niguo akorire ni andu mathikanetio mbirira cienjetwo itari ndiku muno ona abire kuona kuguru kumwe koimerete nanja hau niho mabiririe guthikeria mere na mathikuria mere macokire gukora ni mere ya arume ana andu aya othe mathikitwo matare na nguo mere ngitatu riu nicokete koneka umwe ni mwere wa mutumia uronekire utari na mutwe borithi magietha mutwe marakorire ninge mutwe wa mutumia uyu wi mwere-ini hakuhi na mwere wa mundurume ungi kwa borithi magiethaga mutwe wa mutumia marakora mutwe wi hakuhi na mwere wa mundurume onake arorwo gukoneka ni arahahamitwo na njira nene muno tondu ciega ciake cia thiri ironekaga ciena uimbo munene ciega ciake cia thiri ni irari nyimbu na gukoneka mundurume ni kuhinywa hinyitwo mbegu ciake cia uciari na akahinywo na njira nene muno nginya ikaiba ona waya atatu monekanite kuratuika otari mbere ana ona meri no yao yanekire iri njaga itari na nguo uthuthuria wa postmortem ndonania ati andu aya othe ni guitwo maititwo na eri makoneka ni mahuritwo mutwe na cuma makoinwo mahinde ma mutwe umwe ni aronekana Kenya thecetwo na kahiuda ino ni meri yathire gutio kure mwena wa Mwingi tondu ona kwaroro gutire mundu uramamenya kuga ni andu moragirwo handu hangi magicoka guthie gutio kure mwena wa Mwingi andu othe mori matiramamenya gutiukaine aya nea na gutiwekaine moragirwo ku ngathiti ya The Nation no ndetano dagweta ne kurira ciuria nene muno cia njagiri iria ciathire gutharikira andu na njira nene kure mwena wa Alkarau ici ni njagiri ciari na ngari nene ngari cia goro na ikioneka ikihura andu guku mwena wa Alkarau na njira nene muno no njagiri ici gukoneka itingihutika niko ngathiti na rigoro wa untouchables itingihutika tondu riu nethi kuinya kuma cieke ngero ici ciothe na itire cianyitwo ngari iria ciahuthikite ni ngari ironeka wega na bado gutire undu uyu urekwo kwina ngari nginya onekanite ati ni MP wigiteini na njagirici ciahuragiriria andu marithathi oro guo tanyamo gutari undu andu mekite otiga andu kwiyumiria gukorwo magiikia kura ciahurite nginya andikia mohoro na ici ni njagiri nginya ciare na tear gas ici ti njagiri o uguo ici ni njagiri citehithaga ni cionekaga ikiuma ngari ikahura andu na igeka oria ikwenda kumwe cionekaga ikiuma cie magoro-ini record cia NTSA ni ronania wega ati namba ciare na Prado imwe ni namba cia ngari muthemba wa Toyota Probox ino ni ngari oneka yandikithitio na kambuni ya Vipingo Industries ino namba gukoneka ni kofio ya gikofetio duplicate gari ege nayo KCQ 488H ene naba ironeka yale na gari no Prado TX no gari no na beno ya dekithitio gari ni muthemba wa Mercedes Benz S-Wagon ire etagwo ML350 hena gari naba KDL 477Q ne gari ironeka ni ya John Njuguna Wanjiku rito rikana na MP wa Kiambu wetagwo Njuguna Wanjiku nerite kana getekira gari yake ni yari gicigo gike no akageria gwetetera ate gari yake ndiari maundu ni maya maucagiri neguo kuri no mane ate ona kedari aretwo nginyagia muthenya wa mothe gukorwa kiarikithia ndomire ngathiti rari horo wa andu untouchable andu mareko uria mekwenda maundu maku na watho na makoneka gutire mundu uramoria kiuria macio mothe na mangi maingi me ngathiti ni rucini rwa